Especially ginya mundu nyuaga ndawa ni wega gukorwo kinyua mai kuma girathi 6 to 8 glasses in a day. Na icio ti nyingi. Ndirabanga uria tugakenerera anniversary itu ya kihiko kia miaka 50 na we uragiria kunyingata ni henya uguo undu ucio ti mwega ati tukenerere anniversary ole nda tukumwa iguru maridhaji ema drama ilikuwa video nyita ridhaji uguo iyo gakuniga mutwe ha. Good. Ndio kama no ndio aguthi na mbere guikara nithwe kama uni arathi na mbere na guthoma ndumiriri cia nyino hemwe nindo na kama ungwenda guthomera andingi maraiga ukanjiriria hindi waingiria inoro 2002 ri amwe na matiari aciare na amwe kuri turaruta nao wira guko maciarirwo 2 years later mari oguko na muraruta wira nao no hemwe leto kahuwa njoki haria YouTube aranjira atiriri kama wakingira inoro dari class 2 na ndio mimi na bishana na yeye online ni kwaga hadafu Gede kai. No. It's have fun. Like have fun. Gogere ka undu kangi. Beca cia mbere ni kunyita. Beca cia mbere. Mushara. Ti mushara. Kuneo ni mundu. Daniro ciari ciringi 5,000 hamwe. Mwaka uriko. Hindi yo. Mwaka uriko. Mweri ucio wathira wa February. 5,000 cinyitanite. Na no waneire. Michael Githae. Rafiki yetu. Geithika muno Michael Githae wikuria kundu gitagwo mutu. Kuria Farisho. Haria Farisho. Niwe wari general manager. Michael Githae. Anaire 5,000 ci hamwe. Na mbeca icio ni cia hahurire. Dionete mbeca ta ici. Okay. Umuthi ni muthenya waku. Let's congratulate you na tuwekete na tu celebrate. Tajira atiriri, what did you do with your first money? Ndambire ngigura Bible. Aha. Na ni ndoraga nayo by the way. Ngona Bible yo mucie. Wow. Ngicoka ngithie mucie. Ngikigurira mukuru kindu. Mami witu. Wakang'ethe? Ngicoka ngikigura tushati. Ni ruwaruta wira ungitiga wa media? Acha. Ndiri undu ngenjui. Na wakoretwo warikia college? Yani we ndui kahinda ga gutamak? Kana ndo yani gaida arekirio tamak. Ngai ni mwega ngamucokeria ngatho. Yes. Tondu ni kuma ha hogoka haha. Koguo ni kuigua njiguaga gutamak. But let me tell you. Iraga Ngai ni wega. Muno. Amwe itu twarikia thukuru ri. Riu tiga kataruni kahinda ga kurikia thukuru na kuingira umuthi ti muthenya wakwa kindi kuhena rugano rwakwa umuthi muthenya waku tuthi gatheti-ini umuthi ngatho ndiracokia kindi gucambicira uria waiga tondu it's your day na very congratulations na uthie na mbere na kuruta wira ucio miaka 24 muthenya mwega hari ni umuthi Daily Nation iratwira atiriri Njoroge he family imwe ma ikoretwo na thina muingi na ruo ruingi kuma 1993 kwa ihinda ria miaka 30 family ino nyariretwo ni murimu wa cancer ni family ya muthuri uretwo Brian Tende Mwakuro ni wayorona ha bica-ini ena mwana wake Harold Tende wa miaka 29 mararagia na gatheti no mari thibitari wa Aga Khan University Hospital goko Nairobi. Fafa wa Brian ni akwira mwaka wa 2006 kumana na cancer ya muthiori. Mami wao gwetwo Grace Wawunda agikua mwaka wa 2005 neta kumarumaniriire nake okwira nundu wa cancer cervical cancer. Haya mutumia wake wa mbere wa muthuri uyu gwetwo Zipora Washia nake ni wawanjitie na gukua 1993 arutaga wira thothaiti-ini ya kahua no nake akwire ni cancer riu we oragirwo ni cancer ya nyondo yani ni family inyariretwo tugithie matire maigua thayo matire mona thayo Kamau uyu agakua umenye na reke ngwire uru wa cancer ri nginya we atari murwaru koragwo we affected nona riu no taru wina murwaru wa cancer ri ona nyumu ta family mutikona thayo. Cancer ni guo murimu wa gatatu uria uragaga andu ingi guku Kenya thutha wa mirimu ya ngoro na eno ingi ya kugwatanio.
cancer nä rwarätwo muno na kaingä ndärona haha tũkĩrwo ĩhutagia atumia 18%, arume ti mũno kwanja harĩa mĩaka-inĩ ya 70 wakinya mĩaka 70 mĩrimũ ĩno nĩ yũkanaga na ũkũrũ. No tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũrahota kuona andũ arwaru 44,000 44,000 new cases every year. Arĩa marakua na cancer o mwaka nĩ andũ 29,000. Acio nĩ andũ aingĩ muno. Nĩ andũ aingĩ. Harĩa acio 44,000 rĩ 29 magakua. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ gũkinya 2040 rĩ tũgakorwo na 95,000 cases cia mũrimũ wa cancer. Atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2028 maratanya mũrimũ ũyũ ũkorwo na cases andũ 58,000. na next year but one by the 2028 tũkũraihu. Cancer ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ marware mũrimũ wa cancer? Wa mbere nĩ kũhũthĩra mbakĩ tobacco nĩ either thigara kana kĩndũ gĩothe kĩna tobacco rĩ nĩ kĩracũngĩrĩria 20 to 30%. Ũngĩrora andũ acio marwarĩte mũrimũ wa cancer rĩ 30% yao rĩ kana andũ 3 harĩ 10 arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mena baki. Hena njohi nĩ 3 to 7%. Kuongerera ũritũ kana gũtunguha nĩ iroka 3 to 10%. Poor diet nĩ kũrĩa irio itaragũteithia. Wajeno kama poor diet kĩndũ gĩragia andũ aingĩ mũno nona gĩkĩwega ta poor diet tondũ aingĩ matikinywa thigara aingĩ matikinywa njohi aingĩ ona matirĩ na ũritũ no irio iria mararĩa na rĩu umenya irio no nginya ũrĩrĩa no irio nĩ kĩndũ kĩrĩa no ũrarĩa irio igakorwo rĩngĩ ikũrĩtio na ndawa ikũrĩtio na mathĩna maingĩ mũno igoka gũkũgia. No cancer rĩ nĩ njĩra cia kũgirĩrĩrio. Cancer no ĩhũranwo nayo na kũmĩgirĩrĩria kuthimwo ukamenyeka o gatene na ni tene guthimwo tene ona gatene nigetha ukajia kuheo riri kurorwo uria kwagiriire. Kwi mithemba ya cancer iria common ya nyondo iria tongoretie muno na kuraga andu ri nino ya breast cancer ne muno giaga atumia. Cervical cancer ni ya njira ya nyongo ya mwana ona no igiete atumia. Arume nao magiagwo ni prostate kana ya muthiori gwati katarunge kama thaburi hari arume ri kiria cancer ya prostate ri igiaga arume gicunje gia 14 ge hari 100 kana arume 10 arume ri kana omwe hari 10 ni magiagwo ni prostate cancer. Iyo gene oesophageal ni ya mumero na colorectal ni ya njira ya kioro kinene. Haya ũngĩthie page 3 turerwo riu thina uria arwaru a cancer menaguo tondu insurance ni irarega kuhitukia marihirwo. Ũngĩthie kuria thibitari nene ya Kenyatta National Hospital ũngĩthie thibitari cia andu kiumbe ũringithania na ũthiĩte Kenyatta ni ta thina iguru ukarigwa atiriri SHA ira approve thibitari cia private na ihenya muno gukira cia ya muingi on eno ya muingi na he mundu ndonete andikite kaundu ira handu akinegena athiete na atwarite murwaru mako ihinda inene muno agikahetukirio guthondekwo kuria Kenyatta. Ndi niki gitumaga kwa muingi gwathukirie uniki ni ndoigwa maraiga ati ngai nginya na kiara kama ukeraga kwiko niki disfigurate ri how is that your problem? Ucio ni thina waku koguo mugithondeka mibango eno na mitambo eno murathondeka ya SHA na ya kwa approve ri mundu agikihũthira uthio na kibandi giake. Taru ndirona hau kiandangirwo ati he murwaru ufosetwo kwirihira oncology ni kuriha ndagitari wa cancer niwe witagwo oncologist rihire. President ni ariga kuga ni ambatiria marihi ma mundu arwara cancer kuma 550 nginya ciringi 800. ni turaki appreciate no niki kiratuma tucoke muhuko kava iratuika ni nene no ni kava irane mbeca ni irongereirwo no tutiraciona tutirarihirwo. Rukiria ndegwe tukuratika atiriri ati anga kiara gitiraruta wira ni gutiki kuratika a lot of time go approve no ni ndirakuria thina witu kama uni to tutingihokeka ati ona ni uguthio hena ni murwaru na nduri murwaru thirikari ni kwandika thibitari ni kwandika ati wina cancer na nduri nigetha yo mbia icio cia imagine eniwe cancer ya mbia ciga no mweri guthondeka 56,000 nenda ni muno mangi afford mbeca icio ni andu anini muno mangi icio ni ta 2,000 o muthenya cancer cancer katari kinguki katari ndamathia ni rigwa ndamathia cancer ndikwenda na ikwenderorwo ikwenda ikirirwo mbeca kamau mundu arora cancer ri ndakambe kugio na uhoro wa mbia abe arekwo a concentrate tondu mundu taru ni we breadwinner urware cancer wamba guthinio ni andu aku maririaga ki ugacoka gathinio
ukuriha naki tondu ngikoo breadwinner nona mbia ciaku irahuthikaga na guteithia andu aku ugacoka guoyo ucio na mathina mau mothe nona makagiriria murimu kurwara riu ndiciria atiriri mundu arara cancer ne tuike cancer ne free treatment ri ni korwo i free tondu ti mundu ngiriria kugia cancer gutire ona gutire ona ndungihoera thu yaku irware cancer Ugethi karatathi number 4 na number 5 ni gwenda gwikia ritho haria number 5 ni turagiria na murugamiriri wa ABC wa ihinda aretwo Moses Sunkuli uyu ni wa gukorwa anyitiriire giti kiu ihinda ria meri 6 kaira hi age confirmtwo kana kugite ungi na ni thutha wa Hussein Marjan Hussein kana Marjan Hussein Marjan gutiga wira hinahi na niwe gatugwete atiriri mundu gwitwo Hussein Marjan Hussein ri araikirio jani tondu riri mumbu andu a mung'ethanio ni marathire maraiga atiriri niki kiratumire mundu gwitwo Hussein Marjan Hussein I extend kana ongerere kandarathi ya Smartmatic contract na Smartmatic ino ri ni ekwagirwo muno gukorwo ni yahuthirirwo uru muno githurano gya 2022 na rugo atikatire niki giatuma uhitukie ati ni gatuhe indo cia gwika githurano kia mwaka wa 2027 na hindi yo weka uguo koja kuratikatire as a strategic procurement ito ndo ni procurement ina fata muno ni thuguri ina fata muno the action should have been sanctioned there were no commissioners in office to approve the extension ati ona muthenya ucio Marjan kana hindi yo Marjan aitokania kuongererwa kwa Smartmatic ita kwa Smartmatic gutiari na commissioners wa abici kogwe ekire undu mugaru na watho na gukoria atiriri kari atia wendaga kari atia uwe wa kambuni no tutoi gakio ni koko ira karina riu amarananire memorandum andu wa mung'ethaniro maraiga atiriri uyu arakitukirie nyamu ino niki na tutinerwo na nginya commissioners matirariho kogwe mau ni maundu mamwe maria maratumire ni athecenja page 6 renda tuthome rugano rwi haha na madam uyu ngumumenya uyu ni Betty Montet senator ni senator wa kwa Murwo twamumenya uyu ni tumuwi uyu andu inoro ni tumuwi mheshimiwa geitheka muno mheshimiwa Betty Montet we gatheti ni umothe page 6 ni senators makiregana na riri na itua ria ati mwarimu wa nathari na mwarimu wa primary githomo kio gituranirwo ni kurendekithitio guo na niwe gakomba kugweta Montet niwe chairperson wa kamiti ya githomo thini wa bunge ya Senate na ati kuratuikite atia ati kothi ino ya mwarimu wa nathari ri na mwarimu wa primary ri bituranirwe korwo mathome githomo kimwe ni mararegire tondu githomo kia nathari ri ti kia national government kiu ni devolved ni kia governor haya number 2 tondu ni kwa masakure yo ri niguo governor Mutai arori ri na tiari kwina mwarimu wikirathia githomithia ri what will happen kurera matureinire to guthomithia ciana cia nathari gwatuika ati me guthoma githomo kimwe mwarimu wa nathari na mwarimu wa primary kogo ni kuraregirwo wa nathari athome kia nathari wa primary athome kia primary yes tareke okay tutiraoria no turoria atiriri mwarimu uri agenda gutuka agenda gugatiga guthomithia nathari enda guthie primary ri agekati riu twakiongerere ti mugi athome githomo kingi ni ndagukiongerera githomo giake no koni wa nathari athome kia nathari page 7 ni arimu ni kura marora North Eastern maroria mathamio kuma North Eastern page 7 wa mbere na kou ri ni maheagwo threat nyingi muno mwarimu na kou athiaga akitura heagwo mikana ni wona mikana yo yoima mwarimu mundurume mathiaga gukoma borithi magathi gukoma gwa cifo kana makakoma mitaro-ini tondu mikane yo yoima mahuragwo utuko na turonire ongeroragirwo the other day mutumia wake wocio ororagirwo ri aroiga ati meitu yo Al-Shabaab maingira ri you know the militants executed muthuri wake live na ya matothuira muno ando ithu ajuire no matothuire muno na ku eno itu ni tonyore ngumu kana nyore ni weno ithuirwa muno magitaga mundu kafir yugo matwitaga moka kafir kafir Rukafiri ni modo utatikitie gai kulikana na thothomaga ndini yao riu arimu ni marauga ni kuremire guikareka North Eastern gutira ikareka ona kafairo cio wikare tarugo maraiga amwe uyu mwe Miss Kavata arauga I'm not okay I'm tense and nervous kwaja muthenya ucio ucio ahurirwo rithathi agikua riu araiga atiriri I love teaching I love my learners but I cannot do it anymore ningugikua nigetha ndikionanie wendo wakwa wa githomo kwena arimu 3,500 non-local compared to local teachers ko ni andu 1,000 kogwa ya 3,500 magiuma kou ri nigia haragana na kou atongoria na kou kai mutangimenyora mungika mikore no tige kuraga arimu
Mikoro no yurage mwalimu wako. Mauragaga non-locals. Basi ikina solution mutikire harimu wakwanyu. Yeah, magithomi no riu ri kugwa diversity ni kure ni Kenya. Ikuo ni Kenya no ndaiga atiriri. Aiko matiroraga andu akwao ri. Avurugo ngoru ni kiru kuona thina muingi ona nigo ruheagwo mbeca. Nikio rutakuraga. Nikio rutakuraga. Gacagua rigathwa Gacagua mutongoria wa discipline arekire gakumbũrania uhoro wa nakuu. Nikio gutakuraga. Atongoria matura uko Nairobi. Kama uranjirire mburi kuwire ma ngiri no ugire agiko guthio rathu. Ndungihota guthie kuo ni gwitigira. Kwanja wajia gwitwo kafir. Arimu ni marauga nie mungu ni maremirwo guikara. Na kuratika atiriri borithi citu ikoragwo na G3 aria mekona AK47 na reke ngure Njoroge maruta mukana ni moe gukiririria. Mwalimu Victor Onyango athomithagia Kemu na mathabu arauga atiriri tari mwalimu Musili uyu wiri gakuragwo ri ahetwo mukana 2022 niguo ahetwo mukana no arokire kuragwo 4 years later na tigo Onyango araiga atiriri they can be quiet for a year before they come for you. Noguo makwira atiriri we rudi kwenyu kafir rudi kwenyu warega gucoka ri ona no maikare mwaka mugima iciria ni mariganirwo riu ri ni kwenda marenda ciana cio itigathomithio ni kwenda yani marenda atiana na ku thirikari ya Kenya ni kuremwengeremwo division no iremwo thirikari ndingire uti ndungire ma thirikari akone turarwa Somalia ri ini tomire Somalia kana turi oku ona tiga ogwo akone tukuma tugathie Haiti ri guko gwito Northeastern ni kuremeremete provide security to teachers in Northeastern agikona tukuma hatu tukahoranira mundu rewetagwo barbecue no ari kan twathia gucira na barbecue tikavona tungambite guthi guko turwe na guthi tugitire ari maitu na tugitire ciana ithome haya theca nginya karatathi namba riri page 13 page 13 ODM ni mara no nego neterere kama na ro ni rugano rwa hutia Kenya no hutia ni page 8 hanini andu na marugere ihoto cia umundu ni maraiga atiriri ikundu guku bururi wa Kenya ri kwina gathina andu ihoto cio ni iragararwo muno kwina uhoro wa intimidation of activists andu maka intimidatewo na kuratuika record itu ndiukite wega especially mwaka ucio urathirire riu gwatika farire marahuthira marekira nguo ciao cia plain cloth na maka abduct andu magatesa andu na andu makaga kaimana na gwacoka gukoneka takinya kwina andu ara marahura thirikari kugerera mitandao-ini ni maragagio gwetu kundu tukatarathi wega ni kaundu gekwenda kurorwo na njira ya Human Rights Watch iroiga ni Human Rights iraheana report yayo ni maundu maria ma 2024-2025 yes hidi kwa na mirugano ya Gen Z kitindu gituki giathira kuri ona kiguo yakio kia ati no uke undu wone wagirwo karatathi namba 13 ODM ri marerire Uhuru wa Kenyatta ndari na hinya wa gwika mogaruruku kwa Azimio. ODM fires back at Uhuru over changes in Azimio. ODM rerire Uhuru wa Kenyatta mogaruruku magurekire ati uratua Kalonzo Musyoka munene wa Azimio uratua Karori Omondi Secretary General na uratua Philip Kisia Executive Director ni mugaru na watho na ndure na hinya wa gwika uguo kono kora chikatire hinya wako heana wira to appoint or remove is therefore neither unilateral nor vested in a single party leader, a clique of leaders, nor the coalition council acting independently. No ginya gukorwo na riri kama no ginya undu wiguanirwo ni andu othe ake amakia Azimio. Haya gwacoka makauga atiriri mucemani urekirwo ni uratongorio ni Uhuru wa Kenyatta wa kwa Kalonzo wira ri ODM matierirwo no menye kwa wekiro they were not properly notified. Uhuru autongoririe virtually ni kuga atia me kuhitukira mitambo ndari kwa team person riu ri ODM ni marego horo ucio wa mogaruruku macio reke tugetere tukione gikoina atia kwa Azimio na nurajirie mathakarwa ni umire Azimio kiama gĩakane kĩmire officially godira hitia ndathi kana gĩkĩandĩka officially tarugama piece of niki gwathie kule City Hall kwina account ya thiri ya account hithe City Hall account ni ya Nairobi account ehithetwo na ina ciringi milioni 151 account ya hitho account ya hithe muno na ina milioni 151 na gwatikatire mundu wahetwira go supply goko account ni ya Nairobi ri akiriho ciringi ni ya ciringi milioni 98 agikia account ni yo na gicoka agikia ingi cie milioni 53 nikio rajira ni 151
Riu ri uhoro uyu wanyitokio ni muthurimi wa mathabu ma thirikari ni wetagwo Auditor General agithurima mathabu ma riri ma county ya Nairobi arakora hena ka county ka hitho supplier right ya kanoretio kunorio million 151 kamuga Kenya ihoreire hau tutikene twikende nacio turihire ciana thukuru na maundu mangi no reke ngwire Njoroge ugaga haku ni nitari ugaga haku ndari handu riu ndagitaragirio maundu uhoro wa kuigithia muthuri ana milioni 600 account-ini 600 million na ungemuona ndungetua na watokiuma ndamurire muthee imwe tu ibaithe tithero ni rwaikarani na mundu kaigwa maundu mari arauga taru ringi ukwendaga ngiri 20 u solve the now the uma naguo ukaigwa kiuga atiriri nie ndikumurita muikie milioni 20 ngumurita muikie milioni 30 ico 20 ndikuoya ikomisi athiko muongerere na yo kwendaga ngiri 20 peke yake gathina gaku gothe mathina maku maria mothe uma namo macotwo muthee ucio ndionire kira account imwe bia mwenake hau ni ndamuria atiriri ekoguo ni kanjira ararori arekire mathabu arona mwaka uyu na mwaka uyu ungi na nuthu ya mwaka wa 2028 gutire maundu manene megukoma magithii na mbere Kenya ni undu wa siasa koguo ri akuhitha mbeca icio miaka ino iri account ira muhe 14% ikaitha fuojere igakombia cigana wekinya June 2028 ndari wiro arenda kuruta tondu wa siasa aberorere dona kaundu kandikitwo kamakia tarora page 16 he muthiri wandikite hau akaiga tarora andikite atia eating season is here, it's our turn. Ni hindi ya ndia hindi ya kuria ni hindi itu twikimera gia kuria ni hindi ya kuria ni hindi itu turi etagwo Mutuma Mathiu communications consultant hindi ya kuria Njoroge uri hune no tiwe tithwe ni ateti na kuria moimete. Eating season is here, it is our turn. Teneri araiga teneri ni ungegwire uru muno ungiairire bia ciene umuthi uria bia ciene ona ni kwina milioni na magirio no kama uno nyende kumenya atiriri onago ejaba no nyende kumenya atiriri niki kiungika gikuhe milioni 600 biashara Njoroge ninge atakire mundu ajia kuthukuma ira ndagithukumite miaka mingi ne kore ni uku 600 ni ogociona na biashara ta the voice page 8 to nangikwira ri tutindaga nona handikitwo nona hau gakona-ini handikitwo atia kaona-ini page hau uri oh hahande the voice page 8 are you calling the wrong people your friends? Nikiria kirorio kiria kirito muno tokora ndore gitagara tokora ndore gwa ni arataku tio taraga bica kau ke hau tio magireire taraga bica akina ndi kuhagwo hagitwo ahagite ni atumia ri mahaganite no tarora maitho mocio haganite marona ni woiru kiundu gia kuga uyu uri ino ni ngoma ya mu tokoro mundu muceraga nake wonaga tari murata ti murata tajira atiriri arata witaga arata andu arata na ti arata andu aria njugaga arata kwa ni tarora mwiri tucure hagite uri no ko wakenete no uyu ngirora maitho make matirona ni agikeno marona ni woiru mundu ena kiwaru tarukura tika atiriri. There was also another incident where a young woman who was drunk was put in a taxi by her friends to go home alone. When the driver called the friends during the trip to let them know that she was acting up, they told him to drop her wherever they were because she was an adult. Taigwe, muma hado konyua, mulia iretu. Mwera mwiretu muratagwa mwamwera atiriri, mwamuigiria taxi-ini. Taxi ya igira ri. Nderefa wa taxi era airetu aya atiriri ara mekumugiritie ngari-ini. Mundu uyu ni aragia makimwira muige hau. Ni mugima, mundu mugima muige hau, ngai. Acho no arata. There were reports that the girl was hit by a motorbike or a vehicle somewhere na agikua. Guthirwo ni arata ne meri nderefa ucio. Muige hau ni mundu mugima. Acho no arata. Hero boro ni dikani JB Maina. Kiuria kingi kama ngorie. Arata manara tama hen. Ngorie. Do we entrust our lives to the wrong hands?
maundu maitu mothe ni tumeheaga the wrong people thiri ciaku kaundu wekire ugathio kera mundu wiciritie ni murata kumbe thiri cio nginya no iguthukirie mucii gwaku no iguthukirie wira waku no iguthukirie nginya standing yaku itoro nto uti mundu tari skeleton. Who do you tell your secrets? Who are your friends? Why we are keeping people who feed our vanity and cutting those who challenge to be better? Arata itu ni maturengaga miri. Arata ko kama uneo wiciragia ati ni rugano rwikiritwo by the mundu athia ruo ni rugano rwega muno na mwandiki wa rugano rero ni research and impact editor niguo arerwo. Good. Ni ndawaka Kamau ni ndu arata eni Murata no. Murata man kush wa gatata. Who is a friend? Jeroge. Charles wa ngodu. Who is a friend? Gregory Mushiri. Who is a friend? Kagura murata mwega ri. Abunuasi. Who is a friend? Murata mwega ri. No Jesu. Mwalimu Jago nitajira murata no. Murata mwega no Jesu. No mwathani. Je turakiro tobetwo na muhiano wa Ngai. So I call itithero kama utajira. Murata mwega no Ngai no Jesu. Kama wala net murata mwega no Jesu. Tukanehoke muno mundu wa thi. Njoroge. Andu gathumbuke muno ni maundu No. You do not likarania na arata. Tugo riu ni omenya atiriri ni ndeto ire ko riugaga ni ire ko tariugaga ni ate orikaga ni ate kiuguo ndukagie kieha ya kama wikara na thiri ciaku kufa peke yako kimwanaume kufa kijeshi wathi hando weka kimistake ire tia uthirokira mundu ati angandira mesire we enda ulie peke yako enda you sort yourself out. Haya tugicokereria mwiroreri tukorora ngatheti ya The Standard. Asante. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Wahere ciria rĩega na niĩ nĩndagĩa na kĩhonia kĩa mathĩna maitũ. Nĩ rĩciria rĩrĩkũ Savi? Niĩ rĩu ngũthiĩ wabici ya Mr. Dalmia na njethe wĩra kuo. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Good. Nitogethia Njoroge nĩ rĩrĩ nĩ Karo MC wa kũrĩa Kĩgumo. Thengiũ mũno Karo MC wa kũrĩa Kĩgumo na MCA Mwashimwa Maina wa kũrĩa Dandora 1 na nĩ ageithia andũ a Dandora. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ kama ũrĩ reke twĩyũrie atĩrĩrĩ nyĩ nĩ ndĩ arata nyendete na ndĩmendete itegwĩtigĩria kĩndũ ndiũĩ kana nĩ manyendete ũguo ndĩmendete na kĩũria twagĩrĩire kwĩyũria rĩ andũ aya matwendete to kũrĩa andũ matwendete rĩ matwendete tondũ twĩ haha kana nĩguo twenda kana nĩ wendo wama ta rĩu rĩ tũngiuma haha rũciũ wĩrwo Inoro nĩ rĩatuĩka mũkawa atao tũtigĩkĩte hospitality nĩ twainũka rĩ no wĩra no ũthire rwanyite no matũhũrĩre thimũ ta rĩu ndĩrarĩ rũtha rĩ nĩ andũ igana marahũragĩra thimũ. I'm sure nĩ andũ anini mũno message yakwa itirakoragwo na andũ no na ta rĩu haha thimũ ĩraingĩra message per second ukiuma thaa 3 cigathira
ugikinya thaa 4 thaa 5 thaa 6 thaa 8 igathi unginya karigo ikeno ethukire karigo karike utarahurira thimu kana gutumira message ni oria kiuria kiega muno muri urata na mundu tondu wa wira uria arutaga tondu wa kuria imete tondu wa gwake tondu wa kwao kana ni urata wi ngoro-ini ati mundu ucio no kwenake gwithina kana gutari kama ni watu I am thinking are we feeding the wrong people? Are we giving people the wrong things? Yani we try wenda witu na maundu maitu turamahe the wrong people. Na murata wa manu mucai wa Kimani ajira atiriri gutikoragwo arata gukoragwo business associates. Ni athiriti ya biashara. Ago mune mukota kuhura golf mukahura hamwe. Ago ni mukota guthie handu mugathie hamwe. Taru Njoroge igioka gwaku gucera ri. Na ndikwe kuria uikaraga ri. Na ndigukiuga ni kuri. Ora ndije gwaku. That one I know. Njuke ngore gutire gate. Ndi murata ri. Jagira uthingiraga andu ona ko Njoroge gutire gate. Ona ko Njoroge kuhana gutari kana ni ngure haiya. Haha ri niki ngurie thiri ciaku tondu ni ikorogo maundu maitu makona gukunja ri makoma henitwo nu ni andu aria tuhingurire mirango ni aria twirite ukahaha ukamutheca hau no ndokite guikara hau okite guthuthuria Kamau ekaga atia ikaraga atia akoragwo nao ekaga atia matindaga nao na nikioro na maundu mau ni marata guthondeka industry ngira thondekirwo ya cai ni industry ya cai ati Kamau ekaga Kamau makoragwo nao ndeto ikwari ciumaga kuria ki kuri andu aya ureta arata andu a muceraga na andu hinguragira ngoro andu a uitururagira maundu maku kira rora ukiaria ni orahe ndeto social media waguraga kuo keru tiga gukonania muno weka kaundu kega ri Ngai akurathima ri kira ona muno ri ni andu ndeto ikwaria muno kwiranira miatu Baive Kamau ni kuri ndurona ki excitement kira mundu igaga atiriri no wagä kanyamu nä enda kwä ra andå ta 10 arata aku tå thi ngathäti-inä Njoroge tå gå kua na thiri citå rä ndona thiri-rä må ndå egona gå kua na thiri ciake illusion of numbers nä mwä ro wa ngoro wä te wä mwä ro wa ngoro atä UDA nä kwä rera ä na andå atä ndä rä na andå nä guo mwandä ki aroiga na ciugo iria ciandä kä two haha nä ciugo nditå må no mwä roreri handä kä two Fools Paradise ati ni rwathi kundu guikaragwo ni irimu paradise paradiso kundu andu maikarite kuo na thirikari ndiramenya niki gatuma ngathiti no atiriri kiama kina andu maretha tigiti andu 12,000 ri na 353 kwaria mari na ndikire ati member wa UDA Njoroge ri kweli no uhuthie no uhuthie andu 12,000 maretha tigiti wa kiama kiu gatheti nayo ri jika ni kuhuthira huthia kana ni kwaga raiga ri rigatiri no numbers icio muragweta numbers nyingi ni cia kundu kumwe Rift Valley makaiga hari 12,000 ri 10,000 ya kuma Rift Valley koguo ni kwehenia marehenia ati mena oruga mena onyiti atiriri Njoroge reke twarie ni nyendete undu ungikuyu kiendete muno mugikuyu he maundu meri endete no ni mariku ma na kihoto icio ni indo igire mugikuyu endete muno ma na kihoto tariu ri reke tuye for example hena andu 1,000 na 372 marenda giti kia MP andu 1,000 na 372 marenda giti kia bunge urenda kuja Rift Valley kwina ite ici ciothe aca hena andu 149 maretha giti kia governor of the Kenya ni 47 you see haya dena andu marenda gite kia MCA andu 1,230 andu ayo the iteci cie Rift Valley tu aca yo ni nyendete kwaria mana kihoto kana tiguo ndirageri kuyuria ha hena maundu ito illusion of numbers mwiro illusion ni kwira ati marera ni aige rukira ngathiti rageri kugarira kugatire andu aingi aria maimite guku ri ni Rift Valley mugala mwe na hakiumpe kiama okuria kiumite ni kirio nyiti munene baru kuria kiumite ngeciria if I was to say that one taruta ni tuthie page riri page 4
tondu turerwo na ndeto ici ni cirari ndika ni gatheti ya Nation aya ni hindi mauka nacio ni tureritwo counties iria tongoria matana kinyia kuo but then gatheti ya Iraya Nation etiguo tureritwo horo wa magavana wa Embu ari kuo Murang'a, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Meru gatheti ni ratura hena andu angi matano no mucemano wa UDA Eric wa Mumbi Mubunge wa Mathira na Betty Maina uria akuria Murang'a na kiokire mucemano ona ku register no kinde deputy party leader wa UDA araugire atia horo wigi araigire atiriri mundu othe wigite-ini to nginya atinde akiregister tha ici haya no uria kuri ni atiriri UDA ni tete arumiriri Mount Kenya. Yes. Tondu tariu andu aria meyandikithitie gwetha tigiti wa UDA Mount Kenya ni andu 2,646 only. Iyo ni 21% ya 3.5 million votes iria niguo mwandiki aroiga. Koguo ri uria kuri ni ati UDA ti uria yari kirima ni tete kindu ni ngiganania the UDA na UDA 2022 goko kirima-ini no kuria kungi thiini wa bururi ri kiama giki kihana atia. That's the question. Nikyo rigwa makiuga atiriri no gatheti riga atiriri hena kaundu ga kuonania atiriri andu aingĩ marari guku mwena wa thigiraini wa Irigiri aingĩ maimite party imwe ya bururi na ndio retwo Rift Valley. Okay, kina andu aingĩ kuingi guti kundu gutari na andu no aingĩ kana 65% maimite mwena wa kundu gugwitwo. Na ni wega tukaririkanaga ati president wa bururi athuragwo ni bururi mugima etiguo no nginya korwo akinyitie 25% in 24 counties. President ti governor acha athuragwo ni bururi mugima kuria gutha mwe Kenya ri. Haya tadie page 6 kama ule borira ari nginya kanyamu getagwo atia na Gikuyu tugetaga atia gaka kemeigua getagwo atia cactus etagwo atia na Gikuyu mawe na ni ndariganirwo baria tatwire keni baria niwe witaga cactus Moses warukira tatwire cactus etagwo atia na Gikuyu keho kemeigua meuru muno kara tari ka ruriri rwa kiruma etiguo ni muthemba ucio gucia ni kamuihwa ga kiruma niko borira ari na guku Northeastern tereketero ni mundu getagwo atia na Gikuyu ni getha riri tukamenye ni mundu kuhota kumenya cactus kamuti karia gakoragwo kana kiria no waigwe Njoroge early warnings ignored leaving Kenyans vulnerable to worsening climate impact ni tweritwo mukana wa narutwo no matiguaga aya me wathanini aya me thirikari-ini tweritwo ni gukwara rera ni riracenjia no hati undu mehariririe naguo Eta mundu kunjira uria getagwo ndina ciana 784 hotu pio ndina atumia 134 mena nda na marongithia na ndari gya kuria matirari irio cia kuhota kuongithia mwana ndina andu milioni 1,500 marenda mai ma naihenya kuria Northeastern Njoroge kwina thina utahana gukorona arimu makihurwo riu karigwa atiriri ona ukienda kumateithia ni nukugitwara uteithio kuu uhurwo twaria ma na riu no igwa thina uria ndasa hena thina ungi Kamau no na ruhonge rwa rwitagwo National Drought Management Authority nikirweka rundiraga na problem ya muthenya ucio handu ha kindu gitagwo long term solutions. Yes. Tondu taruka maure ugirwo uthio he andu irio muthiri koguo no amenya rucio ni mahutaga na gakare kaundu gekitwo makiria miaka ta 40 ni kaundu gecokagira gagecoke kwagite mundu ngi kana solution thindi ya kurithia atiriri twerirwo atiriri mai mare mena gukurungu ikurukite iria ria turuka na ikurukite ati kwi mai maingi muno mega na matheru mangenywa miaka na miaka na mai fresh andu atondu beca ni maneaguo ri niguo rigatho agacagwa ranjirire ri mutongoria wa DCP ri beca iria twaritwo Northeastern ciekete atia matire mona ni kwaraga meciri horo wa mai no kurachika no atongoria maikara huko Nairobi enu makoraga na haha ama ndimo oi na magari nene muno na gacagwa he undu augire
Agira makite malls. Malls, yeah. Beca ciao ri na nio maraka mafurati marona manene guku. Ona ngigira guku Nairobi CBD na matura maria marigiciri na mena nginya Isili. Most businesses belong to them. Matike andu ao irio. Matike cenjie kwao. Ni matware otonga kwao. Na ndire na uru nao. Marutire andu kwao wira, please. Njoroge. Ugithi page 7 now ati andu matire nginya mai ma kunyua. Mai kuma ria twagire wiyathi. Mai ni maraga ma kunyua. Tathi page 7 ona mutumia na mitungi. Mane maundu tagire uko tukiona in the 21st century. Mutumia we na mitungi agira mai kilomita hakuhe 40. Water is a natural water is basic right. It's a basic right. Yes. That's the word. Nere thini wagatifa. Mai ni basic right ya mundu. Na ndwa no this tantiga ikohuwa atongoria yanyu tiga ikomathaitha na muheri horo wa mihiriga ku ona tugiciragia horo wa mai na guko no this na no kukiambu guko ndiru gutari na mai andu majitie kwaga mai Joyce kiajitie kuhua Joyce irahua so we even as we tugecastigate aya tumenye ona guko Mount Kenya guko ndu kuingi muno kuraga mai no ruwa ya kwao ni riri kwao ni kwa tororokia alafu ni haronania riri kwaria ma etwarie ma na die na uru ni haronania gathina gotongoria guko Etuguo? You are right. Yeah. Very right, Kamau. Nitothie page 9. Mathuranaga na mihiriga. Mihiriga yo ndikimarehe irio na mai. Kuratuika atiriri. Page 9. Kuratuika atiriri. ODM leaders ni marahope atiriri. Nimego secure their zoning, political arrangement na akaruto na azoni gwake nigetha makahota kuthania wira. Zoning yo ri ni ka tuma magwe igutuma maringe thi Njoroge reke andu marugame nigetha hindi no moka gutuithanio ri kura ni igaikerio ria hari iguru tondu maraiga zoning iguthia atiriri UDA ndikarugamia andu kuria Nyanza kuria ODM ina andu aingi na ODM ndikarugamia kuria UDA ina urumiriri yo ni mareta zoning Dero haha it kills political parties. It will tribalize boundaries from the way I hear people talking about it. Yet our constitution requires that our parties are national. Anyway, ni marahikanirie. Ni maraiguanirie. ODM na UDA. Na kuratika ukirora kuratika nita amwe kwena party mo yao kwena Kenya kimo kia ODM gitarenda uhoro wa gukorwo makiaraniria na thirikari. Na nigikwe na kiro katage kweyeheria. UD operatives ni mararega haya by the na ndiguthomete oria ngukwiraga na ndikuhathomete UD operatives opine that limiting competition will reduce voter turnout and maintain that all seats should be competitive. Tondu tariu ri ukojira nyumire nikena guti muturacindana nake no competition ni tumaga andu maumire nigetha riri Njoroge magicindana na Kamau ri na Karanja ri muikia wa kura ri ne andu aku moke akwa moke Akaranja moke uria we haha iguru ritu ri githe ndakuna kura ici ciothe ithatu gucindana andu aingi niaga makirugama gukira ati rure ona andu ni maimagira aiko mundu wa we gitini kana he mundu menake gitini no riu ri kugutha andu ati we ndukurugama ndikurugama niki by the way ite ici Njoroge Githiji niwe ite ici ni cia muingi iko cia muingi ti cia mundu kana kia mangania ite ici ni cia nyu muingi no taberuga me page 10 wone ironi ndukagirio ni mundu kurugama ko ni uraruga naiguo gutari mai tadikiriria hau kiada thoma hau kiada fiu naiguo gutire mai 10 billion shillings lost annually in water leakages reveals CS wa mai ri etagwo Eric Mugaa engineer Eric Mugaa kai odirika kumuona Eric Mugaa arauga atiriri ati mai ati ni turate makiria ciringi bilioni 10 na miferethi guturika imagine kama u leakages water leakages miferethi miuru miferethi ne turekire illegal obstructions mai kuhingererio na diretari itagireire mai ne marora muno kwaja kuria Nakuru and Baringo kuratweka mu contractor murarutire wira shode arethondekaga mai ma twarwo Mugutio Rongai na Eldam Ravine damu iria ciaranirwo ta ya Itare Aror Kimwarel stirarika stiganitio nuthu ciagira kureka niki damu icio by the way Aror Kimwarel ciaranirwo 2022 niki gathire na mbere stirarika
Nĩ gũtira kĩmenyeka gũgũthiĩ atĩa no menye damu ici nĩ iteithagia mũno tarĩu nona na kumwe nocio wa no na wanjiria atĩrĩ Kamau gũikũrũka gũthiĩ na Marsabit nĩ kwambata mũndũ akao kĩambata kana ta gũikũrũka Marsabit wĩ Nairobi etinothi nĩ kũikũrũka ka ndamini atĩrĩrĩ ithĩ rwanjiria rũĩ rwa no ara Nairobi gũthiĩ Egypt nĩ ta gũikũrũka rũkorwo rũgĩikũrũka tondũ rũtingĩkĩambata kĩrĩma rĩu rĩ topography rĩ ũgĩthina na kuu nĩ gũikũrũka kana nĩ kwambata ũrĩa ũgĩthi Mombatha nĩ gũikũrũka anga na gũkũ nĩ kwambata anga nĩ gũikũrũka tũgĩthiĩ Nyeri nĩ kwambata twambataga kana nĩ gũikũrũka Ucia wakinya Nyeri tondũ nĩ kuo highest area ori gwicoka na kuo ngani gũthiĩ thĩ koguo ri no uthondeke dam na kuu na iteithie muno dam nene kũ nĩ kũrabatara dam ĩmwe nene igwa nĩ kũrĩ iria rĩtagwo Lake Chalby Lake Chalby no gũthondekwo dam man made tarĩu jiguaga Libya mathondekire the biggest man made lake ona to haha andũ arĩmi a Kenya magĩraga omena rĩ nĩ iria rĩtagwo Kariba Dam rĩkoragwo kũrĩa Zambia nĩ man made so we can also man make iria na kũu na resort mathĩna mau mothe ma area ĩyo na forever nona maũndũ macio mothe Njoroge ũrauga fairo icio cikoragwo wabici-inĩ cia thirikari plan icio ciabangirwo tene cikoragwo mawabici-inĩ ma thirikari thĩna nĩ no gũthi kũruta wĩra ũcio no kũrutithia wĩra ũcio nĩguo Ngai maũndũ ma bũrũri ũyũ tũngĩikaire Singapore no rero tũngĩathiĩte tene kamwende ndio kuherutha thengio ndio kwira avenda mendo miriciga nona nigetha twĩke atĩ nigetha tũkũherutha ni kahora Kenyambia arauga gĩthũri nĩ cactus cactus ĩtagwo gĩthũri by the way ndĩona ndĩngĩ makĩnjĩra ĩtagwo gĩthũri tikio kĩu gĩthũri nĩ rĩrĩkũ nĩ kĩmũtĩ kĩho gĩtarĩ bata kĩho no kiuma Nyeri Chaka ũgĩthiĩ na Nyahururu handũ he mahiga ũguo he mĩtĩ mũno mĩyo nĩyo mĩthũri kana cactus nĩyo nene hega hana ũguo anga nĩyo ĩno ndirĩ sure he mũndũ ũrauga ĩtagwo kĩruma aca kĩruma nĩ aloe vera mũndũ gwĩtwo Nyokabi wa Easter good morning na aratũgeithia rũcinĩ Nyokabi wa Nyamakema anafurahi sana aya huyo mwingine Ngai mũndũ auga atĩrĩrĩ ati andũ mareregistaga mecirĩtie mekuona mbia ine tondũ ndirĩ na wĩira ũcio rĩ reke ndikarie ndeto icio no ati andũ mareyandĩkithĩtie magĩũka ku State House ati mecirĩtie he kanyamu hayai nĩguo mũndũ ũcio arauga no ndirĩ na wĩira wa ũhoro ũcio koguo ndeto itarĩ na wĩira wacio reke ndigaciarie nĩ wega kwaragia ndeto iria rĩrĩ mũndũ aruĩire nĩguo Hai mũndũ acoka njĩra atĩrĩrĩ na nĩngwenda kũigua woni waku Kamau those are aspirants they are not necessarily the available positions okay nema Mrs. Kariuki wa njĩra koguo rĩ no mũkorwo mwĩ 10,000 no mũrenda gĩtĩ kĩmwe it's not a problem yamini atĩrĩrĩ tarũite cia MCA cia kũndũ ta Rift Valley rĩ ticiĩ na andũ 10,000 no korwo kwĩna andũ ta 100 no korwo kwĩna position ta 300 kana 400 but the numbers do not make sense the numbers are not making sense thank you Njoroge aliana munana coka tuthie sports ndio gũkũngĩrorera nĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Benson Munana nĩ wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Fahari Homes nĩ tũgũkorwo nake tũkĩendia mĩgũnda thutha ũcio tũgũcoka tũcenjie uniform twĩkĩre nguo cia mathako ni of course na kanyatha mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanie kũrĩa kĩharo kĩa Inoro Rũcinĩ Stadium twĩna mũgũre wa korwo tũmwĩtaga Super Lady kuma mwena ũrĩa wa Inoro FM ũndũ ũmwe na Captain Festus Lango tũrunge ciĩgiĩ ũhoro wa mathako ũmũthĩ nĩ kũnjĩra timu yaku ĩrĩa supportaga yaku ya hau gĩcagi-inĩ irio supportaga ya Kenya Premier League kana ya Kenya irio supportaga ya kũrĩa Rũraya nĩtũgũkorwo tũkĩmenya we timu yaku nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũkamenya kũmenya nĩ ũrarĩ na weekend njega kana ũrarĩ na weekend njũru tũgũcokereria thutha kĩrĩka tarĩ kũraya twĩna Benson Munana wa Fahari Homes Ngeko. Itimurata bode tuwe kuriari. Maite mati makataru. Irito worugire tu dode kadu bulele. Kuwenda kuga mahitia ni makwa. Oh my god.
geria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga ahuraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya O muthenya wa Juma thaa 2:30 cia